Masten Milimo Wanjala niwe mundurume wa ica ikuhi muno kugegia muingi guku bururi-ini thutha wake kuhithuria ati niakoretwo akiuraga ciana icigo-ini itiganite cia bururi ukinyaniria na riu ari na ciana citanyihiire 10 iria irerikana gukorwo cikwiriire moko-ini make ari ni hamwe na ciana 3 iria miiri yao ironekanire muthenya wa ira kuria ni Wanjala we mwene uronereirie maabithaa borithi kuria tete miiri iyo. Na kurumirira uhoro uyu ciuria nyingi ni ciyumiritie cimwigie aingi makirigwo Wanjala no muoroto wake ni uriku njuragano-ini ici na kana hihi kuri na andu moi muturire wake wega. Wanjala aumite itura-ini ria Mwikuirwo thiini wa kaunti ya Bungoma ona gutuika ni akoretwo akihenania kihumo giake ni kaunti ya Busia na akoretwo akiheanania ati we ari na ukuru wa miaka 20 no rekodi citiganite iria ciramukuruhania na wiki nayo utiganite cionanitie ati we ari na ukuru wa miaka 25. Riboti cia kwihokeka cikiuga akoretwo akihenania miaka yake niguo acokio thukuru-ini wa kurunga mitugo wa kabete thukuru uria atwarirwo thutha wake gukorwo akiingirania na wiki naye utiganite. Wanjala ningi ari na kihumo gia gukorwo aikarite kaunti-ini ya Machakos kuria we na nyina muciari mathamire kurumirira ngucanio cia gifamily na riboti makiria cimwigie iria ciheanitwo cugite ati ari Machakos niguo anjiriirie gwikuruhania na urogi na ugo na haha niho etirio thakame ya mundu metainwo na u niguo kairitu kamwega tata wege korire gakirutwo igongona-ini riri na Wanjala agithie riuriro kaunti-ini ya Bungoma kuria rerikana ni aheirwo gibarua gia kuraga kamwana kamwe mari na andu angi wira uria marihitwo marute na Wanjala ndatigeire hau amu ni acokire guku kaunti-ini ya Nairobi kuria ikarite matura-ini matiganite ari ni hamwe na matura ma California, Ziwani, Shauri Moyo na itura ria Majengo akiuga ari guku niguo atafanitie njuragano nyingi cia ciana iria uragire mwena uyu ukirikana ni iria ciururaga mabarabara-ini. Wanjala ni ahithuritie ati gutafania njuragano ici gukoretwo gukimwehe hinya na ati ni guita aitaga ciana ici ari njaga undu uria utumaga aigue akiiganira ona makiria. Sasa mungetuachia huyu mtu saa hii tumtengeneza tu kitoko naye pia asikie uchungu yake. Hii sasa wakuwe na uoka wasikwe wana kura gwa ciana igiri kuma mwena wa Shauri Moyo na aricio iracungiririe Wanjala gwikio ngono kuonanitie Mwikuirwo nionekanire mwena wa Biafra na Majengo mithenya iria ciana ici ciorire na kwa muhiano muthenya uria muciuka mutuku wa ukuru wa miaka 12 orire Mwikuirwo ni wa mugerire tariki 7 mweri uyu turi thutha wa muciuka kurikia guthaka mubira. Aliuliwa tarehe 7 usiku. Alitupwa hii kicheka ya kapete. Na nilienda city mochari nikathibitisha nimempata hapo. Watoto wote aliua haonjewe aseme anapeangwa na kina nani. Kama huyu wangu aseme alipewa na nani na alichukua akaua kwa nini. Wanjala ni akoretwo agitia kigina kuma kuria ciari amucioka na upindo na riboti ya M-Pesa yonanitie umwe wa ciari ni atumire ciringi 2,500 ari kuhitukira ndumiriri ino maabithaa borithi marahotire kurumanirira nake nginyagia riuriro-ini riake mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado mbere yacokete kumbura ati nioragite ciana ingi. Yule wa ile site ndiye alikuwa ameanza kuosha na alikuwa na harufu sana. Huyu hakuwa na harufu kama yule. Wanjala umuthi ni akinyirio igoti-ini ria Makadara na kuria maabithaa borithi mahoire ahingirwo thiku ingi 30 niguo uthuthuria makiria utafanio uhoro makiria ugithie na mbere na gwethana na uhoro wa kana aratafanagia njuragano ici ari wika. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjuru wa Foro.